Kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka macini cia gũthima ihenya rĩa ngari kĩa Ecas taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, anake aya marĩ wĩra o ta mũtugo. Na nĩ gũkũ kĩroto gĩa gũthundũra thimũ ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ gĩaciarĩirwo. Already haha twĩna plan ya thimũ ĩrĩa tũharĩirie, twĩna platform ciothe thimũ ũrĩa ĩgũthondekwo na indo ciothe twĩnacio tiga o tiga indo ciothe software ciothe twĩnacio na board ciothe twĩnacio. Already nĩ twanjĩtie kũ develop imwe. Mũbango kaitũ twarĩ nako nĩ kambire kũbangũka tondũ indo ciaga na inyuĩ mwagaga nĩ mũkoragwo mũkĩaga mũkĩaga mũtingĩhota kwĩbanga na mũtingĩhota gũkorwo mũgĩthundũra kĩrĩa mũrenda gũthundũra. Ona gũkũ gwitũ mweri ũcio ũrathire nĩ tũrabutire andũ 20 tondũ tũtikĩrĩ na alternative. Thaa ici ona anake aya me haha ndiũĩ kana nĩ magũgĩkorwo kuo next month tondũ tũgeretie gwetha indo tũkaga. Muoroto ũrĩ gũthondeka thimũ ĩngĩhota gũcindana thĩ ng'ima kuona macini cia gũthima ihenya cia ngari iria cithondekagĩrwo gũkũ ciyũkĩtio thĩ yothe. Bũrũri witũ twĩ ta youth twĩna capability ĩyo ya kũ develop indo cia kĩ digital cia gũ compete na ingĩ cia outside. Kũringana na technology ĩrĩa twĩnayo gũkũ, governor ĩrĩa tũthondekaga thaa ici, ũngĩrora ta ĩrĩa yumaga China, itũ nĩ more advanced kũmakĩra. No mogarũrũku thoko-inĩ ya mabũrũri ma na nja kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũritũhĩtie wĩra wao nĩ ũndũ wa indo imwe iria mabataraga gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ gũkorwo cirĩ na goro. Ũrakora gũtirĩ indo tarĩu right now tũtirĩ na indo cia gwaka speed governor tracking devices. Wa kerĩ, indo ikahaica mbei. Ta rĩu he company ĩrĩa tũhũthagĩra, chip ĩrĩa tũhũthagĩra, computer chip ĩtagwo STM32, tũmĩethete tũkamĩaga na kũrĩa ĩroneka. Ũrakora tene tũramĩgũraga kĩndũ 186, thaa ici tũramĩgũra 1200, na rĩmwe ũreterera ũgeterera nginya ciumia 2 3. Athundũri aya makauga thirikari ĩngĩmanyita guoko no mahote kũrũga ngerwa ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na umithio ũtangiunĩrwo njara. Nĩ hĩndĩ kahinda thirikari rĩu ĩkinyĩte ĩ take that opportunity, tondũ akorwo nĩ ta Europe nĩwona rĩu andũ matiraruta wĩra. Thirikari yoe kanya kau ĩcirie ũrĩa tũgũthundũra iganda, na gũthundũra iganda rĩ ti gũtinda ũkĩgĩra athũngũ. Ta rĩu macini ĩno ndĩnayo noyo mũchaina ahũthagĩra, na ĩno nĩyo macini ya mbere, assembly line ya mbere gũka bũrũri ũyũ, na haha nĩ twa investire makĩria ma mirioni 30, na mbeca icio imwe nĩ gũkomba twakombete. Thirikari ĩkamenyaga tũndũ tũmwe ĩkaga ĩkorwo ĩgĩtũ support ithuĩ tũretĩkĩra gũ take that risk kũrehe industrialization. Kĩroto kĩao gĩa gũthondeka thimũ cia gũtake kĩroto kĩao gĩa gũthondeka thimũ cia mbere gũkũ bũrũri-inĩ marauga kĩrĩ o muoyo ona gũtuĩka nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.